Ceceni-inĩ ya borithi ya Kiamacimbi mwena wa Mathira, cikaro ici cia mumwe cia mbaũ nĩcio ciatuĩkire wĩikaro wa President wa Uganda Idi Amin Dada mbere ya atuĩkĩte president hĩndĩ ĩyo arĩ mũmbirarũ wa thirikari ya Ngeretha. Amin Dada aikaraga Kiamacimbi hakuhĩ na borithi na nyũmba yake ĩrĩho nginya ũmũthĩ. Joyce Wambui wa Mũriũki aratarĩria mũtũrĩre waiyũrĩtwo nĩ mbara na tharĩkĩra matũra mothe ma Mathira kuma mwaka wa 1948. Arehetwo nĩ Mũngeretha oke ahũre mau. Nĩwanyita arĩ wa Kenya Army. Nĩtũranyitana. Rĩu tondũ arĩ wa Army rĩ, ithe ndagĩũkĩte na thigari ciake arĩ mũnene wa thigari. Rĩu nginya agĩgĩikara gũkũ nginya rĩrĩa acokire na kwa Uganda. Amin Dada okĩte kũhũra andũ airũ. I mean mau. Arĩ mũthigari wa Army. Akĩrũaga akĩhũraga andũ airũ. Aikarĩte Kiamacimbi. Na marĩ na mũthigari ũngĩ waikaraga kũrĩa gwĩtagwo Gaikũyũ, gwĩtagwo Wai. Idi Amin agĩthiĩ Uganda, kĩrĩa mũingĩ wa Mathira ũririkanaga nĩ mbara ĩrĩa watũngagio gũkũ nake Johnson Gĩthogori Mathenge akiuga Idi Amin nĩwe warathire ũmwe wa arĩa matongoragia mbara ya Mau Mau, General China. Arathire General China. Ũyũ General China arĩ mũnene wa Mau. Ndiũ kana nĩ ũndũ wanyitana. Magĩkĩra mathiĩte na kũrĩa kwa mbara ya Kĩritũ. Rĩu gũkĩrĩra harĩa Kĩawarigire makirire mathiĩte ũguo. Magĩthiĩ nginya na kũrĩa rũĩ Rũirũ nĩiguaga mbara ya rũĩ. Niĩ nĩ ahũrĩte angoretwo kũndũ na kũu ũguo kĩrĩ Nyaga. Magatũrutũrũra kũu. Ona ũmũthĩ ndũraga nĩguo gũkũ nĩ iboko iria ndahũrirwo nĩ Wai. Hĩndĩ ĩyo ndoragĩra Dada Amin ngĩgwa mũkaro. Ndagwa mũkaro ngĩcejwo nĩ mĩtĩ ĩrĩa yaikĩũhagio ta ĩno ya Nyambo. Ona rĩu mũtĩ ũtũraga haha kũgũrũ nginya ũmũthĩ. Thengia wa gũkorwo kwanoka atongoria ngũrani a ceceni ĩno ya Kiamacimbi gũtirĩ wanetĩkĩra kũmomora nyũmba ĩno amu ĩrĩ na kĩrĩra kĩritũ kĩa ũkombo wa nyakerũ na ũikaro wa Amin. Ũrĩa Amin rĩ gũtirĩ wegekire gũkũ okĩte kũrũa. Ũngĩkĩnyandĩka gwaku mũgũnda githĩ tiguo ngũthiĩ gwĩka. Ndagĩũkĩte kũrũa arathe Mau. Tondũ aigua Mau ĩrĩ kũna agatiga anyaragania. Aigua marĩ rũĩ Rũirũ agateng'era. Nyũmba ĩno rĩu nĩyo mũingĩ wa Mathira ũrahoya thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa kũramata mĩtugo na ũndũire Kenya Archives mamĩcabithie na mamĩturanĩre na cieheri iria ingĩ cikuĩte rũgano rwa bũrũri kũririkanagwo nĩ njiarwa na njiarwa. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.